Arigitani 60 arĩa mararĩ mũgomo-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2 kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marũgamĩtio wĩra thutha wao kwaga gũcoka wĩra na thutha wa itua rĩa igoti kuga mũgomo ũyũ ndũrarĩ mwĩtĩkĩrĩku kĩwatho. Akĩanĩrĩra itua rĩrĩ, gavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi aigĩte gũtirarĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩa arigitani aya kũgoma na gũtiga mũingĩ ũtarĩ na motungata na mararĩhagwo mbeca iria maiguithanĩirie. The normal administrative processes of separating from an officer who has absconded from duty apply. Mũrĩithi nĩ ongereire atĩ mĩeke ya arigitani thibitarĩ-inĩ cia Laikipia nĩ ikwanĩrĩrwo nĩguo kũihũria mathenya marĩa matigĩtwo nĩ arigitani aya. Specialists who were complaining that they would like to be promoted and that they would like to be paid more. First, in that job group, promotions are not an automatic thing. Promotions can only happen when there is a vacancy at that level. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arigitani rũhonge-inĩ rwa Laikipia Davji Bimshi augĩte nĩ macabithĩtie marũa tarĩki 24 mweri-inĩ wa gatano megiĩ mũgomo ũcio na kũnengera gavana Mũrĩithi ĩndĩ akĩrega gwĩkĩra kĩrore. Ona gũkĩrĩ ũguo, arigitani aya nĩ maugĩte kĩhoto kĩao gĩtinarũmĩrĩrwo kũrĩa morĩtie thirikari ya Laikipia kwambĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kwaranĩria na aruti a wĩra a thirikari mbere ya gũtacũkia makinya o mothe. Difficult times. Thank you. Maũndũ matikoretwo marĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa thirikari kuma kaunti-inĩ ĩno ĩrandĩkire arigitani na njĩra ya kandarathi thutha wa arigitani kũiga mĩro yao thĩ kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.